Thank you Munene wajata na ututhiete na mbere thini wa tabarĩra ya Githima Kia Muoyo tukigwa rugano rwa mundu gwitwo Royce uria waikarire Somalia anyitetwo ni itoi miaka 2 ahithitwo atekuonekana na Ngai ni mwega niguo twenda kumenya rugano rwake ruthiete atia akanyitwo ni itoi icio cikamuikia kuria guothe cimuikite cikamwika maundu mara mothe cimuikite agacoka akahota gwikura kuu urukagire guthenga nituko tukiigwa ito icio cia manyitire nigetha niki moranagia na no ukiwite rugano kuma kiambiriria ati andora mama kunyaniria no andu aria mari thigari ciao aria mamaragagira ku uguo kana hau iguru rugano ru na njira iria igwete na ni rugano ru guthie biu na twetigirira twamenya atiriri kirikiro kiohoro ni ati tutiatigithirie tabarĩra ĩno ndugo ni guthiaga. Karibu sana Royce oringi twacokereria nitutigire waingira mwanyito migwate na ngari ni mwaikuo ni ngari igiri na riu ngari ya mwisho niyo ya mukinyia karumu karia mwakeigirio riu twire karumu kau nako ri ni maundu mariku mugutungana nako namo mwaingirio ku thini twakinyio nyumba yo twakinyirio. Okay. Ni twakinyio kanyumba na twahingirwo tugikora nyumba yo ndire na ite ndire gitanda kindu kiria gikou no tumwegeka tungi maikaragira no tu maikaragira na no tu makomagira twahikirio nyumba imwe na my colleague na magikara hau nja riu ni makena ni maje gu celebrate twaikara kuu guti undu twerirwo gutire ni atia riu ithu tugietereire tutiuka ni kuo mathenjagira andu ka ni kuo ni kuruga marugaga andu tutiui kana mamba gwika magongona mariku ithu tutiramenya ni atia tondu tukuragirwo githaka na tucinwo tutinoragirwo na kou twakinywo guku nyumba tutiramenya riu na matire mahura na matire matuhe thimu tuge ni twanyitirwo migwate riu kugu twikarite o uguo gutire kwaria gutire ni atia tugikara kou ihinda ria wiki 2 twikara wiki 2 mwariria matwarageria hindi yo ni maratuhe irio muthemba uriku ni twaheagwo rucini tukaheo pasta ni spaghetti guku pasta ni cio spaghetti rugi mukaheo cio rucini kana mugate ungi ucinagwo tiri-ini makaumbika wagukandwo ukaumbikwo tiri-ini thiota-ini no riu kutwe nyumba wacinagwo na rimu ya ngari magacina na rimu ya ngari makaurehe ukaheo na turungi rucini na turungi urekirwo nuthu gikombe ndaneo ngerwo nyuange gikombe kiu uguo kinengerwo kuria kana anyuange no koti uguo ukorio niki ureka na gikombe githina-ini biu riu tuikara gikombe kiria gigicoka gikigwa gigikua tukiaga gia kunyuira mukunyuira cai wage wa turungi tuikara wiki-ini ici 2 ri kanyumba gaka turi ni kairikie na guthie haria mundu athia bata wathia kageti ti kageti kingigirwo na ngari ni kageti kanini ken guthie bata wale na hauja no turahoya hindi tuti turase rumu kamwe ni mwaragia twaragia na miheho tondu duramenya ni ati twaragia ni ta cero yani muhigito ta cero na gutie kindu twina kio na tutire ginya thimu twaikara kou ri ni ndari na Bible ciakwa 2 ndakwite Bible ya Gikuyu na ya Githungu na gabuku ka nyimbo cia kiroho wakuite ati na hiyo icio ndumite nacio guku Kenya thiini wa indo iria ciothe makuire matia rutire Bible yakwa kindu kiria giothe mato Biblia ya ciakwa macikuwa ciake mathire nacio nigetha kuria tukuhingirwo twacokire kumenya rita ituike proof wira wa ati kuri andu aria mangiuria niki kiratuma muhingire andu aya yari wira wa ati andu aya ti thiramu tuhingirite ni Christian
na proof ya kuonania ni Christian mena Biblia tondu matira gutire muithiramu koragwo na Bible. Okay. Riu gitumi kia Biblia nikio giatumire matiehutirie Biblia matiakuire makioya indo iria ingi. Okay. Riu Biblia ciari hau. Twakinyio niguo twacokire tukiona Biblia citu macigereire handu iguru uguo. Ni andu maramenya mareka. Tugiikara no turahoya hindio Biblia matie maratunengera. Tukihoya tukirana riu andu aya matikarehe thimu. Riu ni turambia riu ore muraikara riu hakiri ni irambia kuona muthia bata mugacoka mugathi mugacoka na no muramarora no gutire ndu mwaragia nao marehaga kiu mararehe muri rucine ni uguo ukumaigua nja uguo hwaine uguo tugiikara tukira Ngai ndakuhoya uturuta kundu guku na njira irio guturuta tukiwa ni kuna wiki igiriri utuko ndeke njuge ni Ngai wanyimereire ngirota kiroto ngiheo ibuku ria utuko ngiona ngithoma Biblia Johana wa mbere 9 muhari wa 13 uhoro wa mundu uria wahingurirwo maitho agicoka akirwo athie agetha Besiloamu agiuka akionaga na ni Bible ria ndathoma kiroto-ini ndona ngimimurika na toshi ati tondu gutire na tawa riu nio ndathomaga riu nie uria ndarotire utuku githi gwakia ngira arafu ni ndonaga hau guthomaga hena handu hena kamukunjo Biblia-ini ngira kuria gwakia hari undu ndotire utuku na ngimira ndehera Biblia iria na ndukarehe yo ya Gikuyu tondu nie iria nguthomaga eno ya Githungu arehe exactly uria ngamba ngimwira uria ngurotete ngicoka ngimwira rehe na niyo kuhumburiria haria ngukwira twambe tuone to ndirenda kurora tondu ndirona ta kungi happen undu tocio na ndigakorwo uria ndiramwira tiguo handikitwo riu koguo ndari na yani ni ndari na guthangania ndigakorwo ndiramuhe uria nguonaga na tiguo riu akirehe Biblia na akihingura na agithoma athoma ri uhoro uria wari hau na ni turabangite nditukura tukira Ngai ino ni confirmation ni njega na ya Ngai ya kuga ati ni atuhingurite maitho ni ithu tuikarite hau ni ithu turarega kuhuthira hakiri na meciria maria Ngai atuhete batie kura tukirana tubatie kura tukimwira na kimenyithia tugietereire ki nerirwo athia agetha Besiloamu riu Jehova tondu eguka ndari undu ungiokaga okaga atia oguo tukigia na courage na ki riu riu na thina wari andu aitu matire maigua tuti twahura thimu no ni moi thimu citu ni ciathire mteja tugiikara no turahoya tuikarite muthenya riu hindi ndarota oguo ri tukira na riu ni hindi tuguthi ni twaigua muthigiti ni urarira wa thaa thita ni warira wa thaa 9 ni warira wa thinacara uguo no na nduramenya thaa tondu ri kindu nginya ngirora no kuringana na uria ni gwakia ukaigua ukamenya ucio ni wa thaa cigana ona uguo tukirana riu wona tuigua muthigiti hau urarira no tuguthie niho tauni iri no nginya hako niho tutuka turi tondu tugiuka nyumba no igwere na guku mwisho-ini tukirana hau kararira niho no nginya hako niho ninge macamanagia ingi hau ni tauni no nginya ukorwo wakitwo haria mangicamania mwenda kura na ntwahingurwo maitho ta gitumumu na twaheo confirmation ya Biblia twagia na hinya muno na ngimumiriria muno nie mwene horo tondu ni ningeheirwo ni Jehova ngiumiriria kuria muno ngimwira atiri undu turagieterera ki tuthie na Jesu tiwe wathire kumuthambia amwirire athie agethambe tuthie ni tuguthi turugweterera tukirana wa mbere warira meharirie wa keri ni methambe ucio ngi kwambie kuhoywo tukimenya wa mbere warira riu niguo tukwambia kwihari muthigiti wa mbere ukirira twaigua direction iri uri ndona tutimenyaga tuiguaga na riu hakiri ingi ni cioka kirira
tukigeria kuma ni hindi yo nguo ndina nguo icio ciana kuu kwa buibui ni mwekirirwo buibui uko ni buibui kuria nicio wikiraga wana wanyito migwate no cio wokira no yo ndari nayo okay o hubirete biu o uria mehumbagira my ngioya bibilia iria ciakwa ciari ngira ngai ona ndakua ni bibilia ciakwa ndikanona igicino kuria ngukwira ngimwira ngihoyagira ngai o toria kiugo giaku ki muoyo ngimwira oko kiugo giki muoyo ona ni ngutura muoyo takio no ne gwitikia kiria undu utarona na nduramenya no ni ndiretikia na uria ngai anjiri ngia bibilia ngioha ndathini ngioha ngirumia ngicoka ngiharukia nguere iguru ngimiharukia no menya ni makuo manene ndiraciona na iria mekagira ama kiwakinya haha na bibilia yakwa ethini niwe watigitio tumaitho haha ndiari na ninja iyo mekiraga iguru ni ndiari nayo no ndari na gacuka uria meigagirira maundu mothe na ngekira hijab nayo riu ona ungegoria farono ona ndungiatindi ona ndungianjuririe ruthiomi no ruo rungiarehire thina kithi tukirana ngioha tukigeria kuma muthenya ucio wa mbere gukirema tageria kuma kanyumba uguo ri Githima kia muoyo na kio gikeno kio no kio waku gigitweke